Muingi wa itura ria Kiama ina Nyahururu thiini wa gicigo kia ubunge kia Laikipia Ithwiro ni ugite na mweke wa kwiturura mbere ya atongoria aria manyitaga mbaru thirikari, ukiuga kuri na motungata maingi matarakinyanira ona thengia ya kwirirwo thitima na hau tutire handu hau twi nduma-ini muno no nyende turirikanwo na hau mwana ucio tuthondekerwo bara to ni njuru muno na thitima na mai turi andu ethi aria tuihorete haria turi andu ethi na gutire mundu uturirikanaga muthamaki wothe ukaga guku ariragira andu aya akuru no atumia aya nini twina ciana tumaga guo kana kuria bunda tukaga kumaikaria ona tumaga guo twicoketie nie ndanerutanĩria mũno cukuru ũyũ wa Thama ũmenyeke na ũthiĩ kũraihu twana represent county ĩno ya Laikipia nginya national drama festivals no mathĩna ma cukuru ũyũ nĩ maingĩ. One, the school need renovation. Maritie mari mucemanio-ini wa muingi uria utongoretio ni mubunge wa Laikipia Irathiro Mwangi Kĩonjũrĩ mari na mũrune wa Laikipia Ithwĩro Ndagĩtarĩ Wachira Karani aria mateteire thirikari na njira nene. Shule yetu saa hii tunaongea na nyinyi hii ya St. Louis Sirare saa hii madarasa matatu nimewajengea kumalizia. Akia Mungu kaimwenda gatia. Nindirageria kana ndirageria utanaciarwo twathiagira ndoro-ini guku maina ri utanaciarwo kana e munini kwahanaga uu tondu mwa kumaririkania ri o matiui no ngiona mwanake akiaria haria akauga horo wa maina ri we niwe wina mahitia tondu rumwirite kawega karia gekitwo wetani na mahitio na hanini. Uyu ni mucemanio wa kwaraniria na muingi niguo kumenya kuria thirikari irabacia na mendikithia kuma kuri muingi kuria atongoria aya mamoritie kuhe thirikari kahinda amu ni harire mibango mikindiriku ya kugacirithia miturire yao na njira ya gutabarira itiganite cia ukuria na uthii wa na mbere wa matura. Ngiriboti Inooro TV kuma itura ria Kiama ina Nyahururu guku ni kaunti-ini ya Laikipia njitagwo Peter Mwangi.